Ndereti ya kuhaicia gwa thogora wa indo cia kuhuthika riu ituikite rwimbo rwa o muthenya, Akenya magititika mbigiga nene kumana na garama ya iguru ya muturire. Kuma thogora wa irio thoko-ini na matuka-ini nginyagia mbeca cia mahuthiro mangi ma o muthenya, riu Mukenya atigitwo na mateta atari na wa kumuhatura hatika-ini ya wagi riu akirika gwitungumania na ario ne irio cia o muthenya. Kama mzazi, hali ya maisha imekuwa ngumu sababu watoto kusoma, kukula, nyumba kulipa. Maisha imekuwa ngumu sana. Economy yetu haiendelee vyema kwa sababu duka kama hili letu wakati kama huu lingekuwa limejaa watu. Thengia muritu maya riu Mukenya ndari na munyaka agwatite kuna thondekia indo matire na itanya o riothe ria kugwithia mathogora ma indo, uguo garama ya muturire gitanyo guthie na mbere na kuongerereka. Ukontrol ekirwa excess duty kana VAT ukora ne ekirwa hari stove iria kana gas ne ona ne ekirwa 16%. Ukona gas urari ya shilingi ngiri uri miguraga dikane ngiri na igana ria 60. Job Wanjohi ni murugamiriri wa utuiria ruhonge-ini rwa uthondeki wa indo rwa KAM akigweta thina wa magoti ta undu umwe ucungiririe thogora wa indo wa uthondeki wa indo, akiuga athondeki a indo matire na wikio tiga gutindikiriria garama ino kuri aguri na njira ya kuongerera thogora. Na magoti macio ni makuinyeria andu iganda na andu iganda mangigwa matikota kuoya cost kana thogora uria uroka ni undu wa taxation icio no maforce ka no matware cost hiyo kuri andu na mariaga indo ka makanywa indo iria mathondekaga. Magithondeka magoti macio ri ni mathiete makaria na aonjoria nigetha mahote kugia na information uria mekota guthondeka magoti macio. No thio gakora aria mahetwo wira ucio ni marathi magathondeka magoti maria marahinyiriria onjoria na njira nene muno. Ningĩ ũteti makĩria wa mwaka ũkĩte nĩ ũgwetetwo gũkorwo arĩ thĩna mũnene ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thĩna wa Kenya gwĩthegea, ũndũ ũrĩa ũngĩagagia mĩhuko ya Kenya na gĩkĩro kĩa igũrũ. Garitie less than a year nĩgetha tũthiĩ to the general elections. No tukona mwaka wa mbere ũrĩa economy nĩ ĩrakũra o tukĩhũraga siasa hĩndĩ ya general election. Tondũ ngora mĩaka ĩngĩ yothe wonaga siasa ciambata ũguo economy ĩroraga na thĩ. Kuringana na murugamiriri wa ngwatanĩro ya onjoria nini bũrũri-inĩ Samuel Karanja, thĩna wambĩrĩirie rĩrĩa onjoria nini matindĩkĩrĩirio mũtondo-inĩ wa hathara makĩria kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa aingĩ nginyagia mahingire mawĩra mao nĩ wagi wa thoko. Onjoria nini mahingĩte mawĩra mao na nĩ tondũ ũguo ndaiga ũhoro wa magoti nĩ mathiĩte igũrũ mũno, na pia makaremwo nĩ kũrehe indo kuma na nja nĩ tondũ cost kana garama ya kũrehe indo kuma na nja nĩ thiĩte igũrũ mũno. Thirikari nĩguo nĩ gũkorwo ĩkĩhota tondũ nĩ heanĩte mbeca cia kũhota kũnyitĩrĩra onjoria. Mbeca icio tutimenyaga kũrĩa cithiaga na ũrĩa cikinyagĩra onjoria. Ningĩ wagi wa mawĩra nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie onjoria nini gũthinĩkana, Akenya mirioni 1.7 makĩrĩkana kũrwo nĩ mawĩra mao kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Mweri mũhĩtũku garama ya mũtũrĩre yongererekire na gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu Mũkenya wa kawaida no gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ garama nene ya mũtũrĩre, ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio kumana na magoti ma igũrũ, ũndũ ũmwe na kwaga gũthaĩrĩra onjoria nini. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũthaĩrĩra Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.